Arĩa njĩra imwe ya gũtigĩrĩra arĩmi a iria nĩ magunĩka na iria rĩao, rĩu kanitha wa Gatoreki gũkũ Nairobi ũnyitanĩire na gĩkundi gĩa Caritas kuma Italy nĩ megũthondeka kĩganda kĩa iria kaunti-inĩ ya Kiambu. Kĩganda gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩgĩteithĩrĩria arĩmi kuma icigo inya cia kaunti ĩyo. I urge Caritas Nairobi, Procurement Office and Limuru Farm to work fast to make sure milk from the farmers is collected, processed and marketed to ensure we realize our vision. Arĩmi nĩ makoretwo makĩgũrĩrwo iria rĩao na thogora wa thĩ mũno, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aingĩ ao makorwo mahinyĩrĩrĩkĩte mũno, no waki wa kĩganda gĩkĩ nĩ ũkũhotithia kũgarũra mĩikarĩre ya arĩmi a iria kaunti-inĩ ĩyo. Hamwe na ũguo, arĩmi nĩ marĩethagĩrwo thoko ya iria rĩao. I understand that Limuru Farm will play a critical role in hosting of the processing unit, and as such, I urge Caritas Nairobi, Procurement. Kĩganda gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkĩambĩrĩria wĩra mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, nĩ Wangui wa Ndirangũ. Kile angetaka